Marĩtwa maku tũgwĩte atĩa? Kwa majina yangu niĩ manjĩtaga Thiong'o wa Monica, nĩ manjĩtaga Chichi, kũrĩ manjũĩ Adioyo. Otherwise o ũrĩa njĩtagwo o mũndũ manjũĩ, o ũrĩa mũndũ anjũĩ, bata wanjĩta nĩ ngũgwĩtĩka. Either Chichi, Adioyo, ĩni. Na Thiong'o gũciarĩrwo kũ? Thiong'o nĩ mũzaliwa wa itũra rĩa Kiambu, mwena wa Ikino, kũu nĩkuo njiarĩirwo na gũkũrĩra. Kwanyu mũgũciarwo mũrĩ aigana? Gwitũ niĩ njiarĩtwo ndĩ one man, Bazu big man, Bazu, ndĩ one man. Nĩ akũpanikirwo nĩ agũthiĩ cukuru o ta ciana iria ingĩ, na niĩ ndarĩ kana kamwe, ndarĩ mwana ũmwe mũgĩ, ona ũngĩũria andũ arĩa twathomaga nao, ndarĩ one of the best, na niĩ mathomo nĩ ndendete tondũ nĩ ndoĩ gwĩragwo education is the key to success, nona gũthoma nĩ thomete kuma class 1 nginya class 8. Class 8 ũkũgĩa marks cigana? Class 8 nĩ ngũhetũka wega with flying colors, with flying colors. Ĩni ngĩnyita marks imwe 356. Ũgĩtwo cukuru ĩrĩkũ? Ngĩtwo cukuru ĩtagwo Kĩrũgũya Boys. Kũu nakuo nĩ kũrũria hapa kure gũthoma, tondũ Kĩrũgũya Boys they produce a conducive environment, and it has all things it have. Wanyita gũkũ nĩkuo ndathomeire na ngĩgĩa na B+. Nĩ ũkũgĩa na mathĩna ũgĩthoma high school ũguo tũ challenges ũguo? Mathĩna nĩ maingĩ mũno tondũ ũgĩthoma kũndũ ta kũndũ ũngĩaga mathĩna ta maingĩ, nona nĩ he rĩmwe ndaceragĩrwo cukuru, he rĩmwe ndagaga gĩa kũrĩa, he rĩmwe tũkarũa na rimũ gũburugucana kũu ũguo. Koguo na nĩ wĩingatĩtwo cukuru wĩ high school? Rĩmwe rĩake mara gũbanga kĩaga maandamano maũndũ ta mau, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Na rĩu kuma warĩkia high school ũgũthiĩ kũ? Kuma ndarĩkia high school niĩ ngĩona aca ndirahũthĩra mbeca atĩ gũthiĩ university campus, niĩ ngĩona reke njigĩre kabiacara. Ĩni tondũ niĩ ndethukia ũguo, no menya hũthũ nĩ ũyũ nĩguo ngĩthũkia, ngĩona aca niĩ ndigũthiĩ thukuru, reke njigĩrĩre kothi ya biacara, na so far so good, tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga through Mungu Leta, wanaamini Mungu Leta, maũndũ mothe nĩ mathiaga na mbere. Very nice. Wendete mũini ũrĩkũ wa gospel? Mũini wa gospel nĩ ndathimagwo nĩ mũini ũyũ wĩtagwo umenifanya ning'are Yesu, umenifanya na Shusha Nyavu, etagwo atĩa? Christina Shusho. Ĩni ũcio nĩ mũini ũmwe na no nyende gũtũngana nake. Nyĩmbo ciake nĩ cindathimaga mũno na ngaigua ngenete mũno. Wa mũgithi ũmwe? Wa mũgithi atĩ ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapureca, ũyũ ũrĩa tũmarinda hapo sawa. Na nĩ irio irĩkũ wendete mũno? Niĩ rĩu hoka ha mũcũthi, waigua nĩ Adioyo, niĩ harĩa ũguo gũtini harĩa ũguo ĩkĩra kamũkimo, ĩkĩra ga stew, kamucere plain, nona ka brown na ka white, ka pilau, na ngima, nyama choma, icio ciothe nyendete nyingĩ. Ĩni mathonda na mathuiti na makeki. Nĩ irĩkũ thũire mũno? Iria thũire kĩndũ ta ndikuhenania ndithũire kĩndũ reke njarie. Koguo na rami no ũrĩa ngĩkũnjwo? Rĩu no agacuma cuma na rami, na rami ndĩngĩrĩka, no kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩrĩka ndũrakĩona ona mwĩrĩ bado ndokagwo na mbaũ. Na niĩ bado njĩtagwo Chichi, na bado mũndũ angĩra ngara-inĩ cia niĩ nona hapa things zinatembea ngumi, no ukikuja na amani I'm humble. Nĩ bũrũri ũrĩkũ wendete gũthiĩ, wĩriragĩria ũgathiĩ kana ũngĩenda gũthiĩ? Bũrũri ũrĩa nyendaga gũthiĩ nĩ nyendaga gũthiĩ USA, Australia, Japan, kũrĩa ũguo ndũngane na tũmĩ China. Nona haha ũguo niĩ nyendaga gwĩbundithia bara, nona nyambe thiĩ kũrĩa ũguo China, nyambe ndĩe nyoka, tondũ kũu nĩwamenya nyoka nĩcio wenda gũthiĩ kũrĩa kũu? Gũkĩrĩagwo. Ĩni haiya, na nĩkĩ kĩratũma rĩu uge nĩ ũkwenda gũthiĩ kũu? Nĩkĩ kĩrakũ-drive mũno igue nyenda gũthiĩ kũu? Ndĩrenda gũthiĩ kĩwĩra. Niĩ nĩ njiguaga ndĩ mwana biacara, kũu ndĩrathiĩ kũhũra na Jet Li biacara. Rĩu we wĩ Gen Z kana ũngĩiga category ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ Gen Z, na nĩ Gen Z janji, nona janji ũguo nĩ iramenya ũrĩa ĩreka. Mentor waku nũ? Mentor wakwa nĩ nyendete mũndũ wĩtagwo harĩa ũguo Kĩhenjo, na big up Bazu Kizangira mwenyewe. Mũkenagia na kĩ? Kizangira nĩ akoragwo mũthuri ũmwe tondũ nĩ menyete nĩ aheaga moral
tondu ni njui haria ikagio tiho egwaga nima muthuri ucio aimite haraihu akiuga ni akinya hau akinyite ri ni mwathani amuchezeire niguo ndiramenya no tuguthie kuraihu na nie githemba ni kiu areria jenzi aria marakwirorera guku uguo nja ingienda kwereria mbugi mundu wothe urathikiriria nyambe ngwire atiriri ni kuri Ngai matu-ini nima na niguaga mahoya ma andu aria mamuhoyaga na ni oi andu ake no ngimwihoka ndangiguconora undu uria wothe ureka gutira makania ki ka wi ndereba ka wi ki kana wi mujeci kana ki wewe put God first. Very nice. Oguo tu. Kaundu kamwe mandu matoe gukwigie. Kaundu kamwe andu matoe kunjigie. One unique thing. Ni nyendete andu na ni ndi thakame ya kwendeka. Ni na ni nyendete Jehova murithi wa ngoro yakwa. Thank you for your time. Aini.